Atĩ ihinda rĩa mũthia hĩndĩ ĩrĩa Moses Muchemi ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina mũnini na Njoki maranĩirie, maragĩrĩria ũrĩa megũthondeka rũgiri rwa kũiriga kũrĩa kwao mũciĩ gĩcagi mwena wa Kĩamaina kũrĩa Kĩrĩnyaga. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo makĩaria makoretwo o hĩndĩ marĩkia gũcakaya ithe ũgwĩtwo Geoffrey Mĩgwi ũrĩa wahurũkĩte kũrĩ Novemba 12 mwaka ũyũ tũkĩrĩ. No kũratuĩka atĩrĩrĩ, ona ihinda rĩu rĩtathiĩte mũno, rĩu ningĩ mena mũtino nĩ tondũ mũthuri ũgwĩtwo Gary Stanton wa ũkũrũ wa mĩaka 60, mũtumia wake ũgwĩtwo Njoki wa ũkũrũ wa mĩaka 49, na tũirĩtu twao twĩrĩ ũrĩa nĩ Andriana Stanton wa ũkũrũ wa mĩaka 17 na Brianna Stanton wa ũkũrũ wa mĩaka 11, mĩĩrĩ yao ĩrakorirwo kwao mũciĩ kũrĩa Kentucky mwena wa USA. Kũringana na borithi, gũgĩkũĩrwo nĩ njũragano ya kĩwendo oro ũndũ ũmwe na kwĩruta muoyo. Rĩu kũratuĩka atĩ borithi mwena ũcio nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria ũrĩa ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria kũmenyeka ĩ hihi nĩkĩ kĩrarĩ kĩhumo gĩa thĩna ũyũ. No andũ a nyũmba ĩyo maratarĩria makauga atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wona mũciĩ ũrĩa twĩriragĩria Kĩhiko kĩrĩa ithuothe tũroraga igũrũ nĩ tondũ andũ aya maraikaraga na gĩkeno mũno, nĩ marendaine, atĩ nĩ marahingũkanĩire ngoro, atĩ mũtumia ũyũ nĩ ararĩ na thimũ na akoya thimũ ya mũthuri wake, ndĩrarĩ nginya password nginyagia security code, ona pin ciake cia bengi rĩ, kũringana na mũrũ wa nyina rĩ, aratarĩria akauga nĩ arĩ nacio. Nĩ atarĩria rũgano rwa ũrĩa Njoki agĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, akĩgeria wĩra, agĩcoka agĩtiga, akĩgeria ũteti, akĩremwo kũingĩra mbunge, na rĩrĩa acokire akiuma gũkũ bũrũri-inĩ mĩaka 10 mĩthiru nĩguo athire kũrĩa Amerika. Magĩcemania na mũthuri wake ũrĩa warutaga wĩra wa gwaka, wĩra wa mĩberethi, na gũgatuĩka atĩ rĩu nĩ mondanire na marakoretwo macokanĩrĩirie ũtonga mũingĩ mũno, ona marendaga kwambia mathibitarĩ mao kĩũmbe. No rĩu rũgano rwao nĩ rũtuĩkĩte rwa kũmakania thutha wa gũtuĩka atĩ rĩu nĩ magũkorwo magĩthika ana aya arĩa marakuire nĩ tondũ wa njũragano cia wendo. No nĩ morĩtie thirikari ya Amerika ĩingĩrĩre ĩmateithie kũmenya ĩ nĩkĩ kĩrarĩire kĩrĩa kĩngĩ, tondũ maratarĩria makauga atĩ mũthuri ũyũ ona rĩrĩa baba akuire e gũkũ Amerika atũteithirie atĩ nginyagia kũndũ ateithirie nginya mwĩrĩ ũcio gũcoka kũrĩa Kenya na tũkĩrĩkia mathiko. Nĩ rũgano rwa kĩeha mũno.